Atĩ kinyũkia itanga mwendo warekia bureki tũharũrũke wendo ndũrĩ gavana kinyũkia itanga ye nĩ ũguo. Ndũreke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi na ũnjĩte Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩ kũndũ gwĩtagwo Icamara, gũkũ nĩ Mũkũrwe-inĩ, kaũntĩ nĩ Nyĩrĩ. Nĩkuo tũkĩte nĩgetha twarĩrĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Mũndũ wothe wanoka gũkũ nĩ njũĩ wanakorwo ũgĩgĩtũkĩra kĩganda kĩ harĩa kĩa iria kĩnene mũno gĩkoragwo gĩkĩendia iria. Ĩyo ĩtagwo cooperative ya gũkũ andũ a Mũkũrwe-inĩ magĩkorwo makĩrĩma. No mũthenya wa ũmũthĩ mũgũnda ũrĩa tũingĩrĩte wĩtagwo Mũhĩka Coffee and Dairy Farm. Aya maragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa indo ngũrani, no mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũrarũthĩrĩria nĩ ũrĩmi kana ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Nĩguo ndĩrenda tũkorwo tũgĩtarĩria na tũgũkorwo tũgĩtarĩrio kuma o kĩambĩrĩria o nginyagia tũrĩkĩrĩrie wega. No ta mũtugo tũticerete tũrĩ aika, tũgacokeria ngatho CIC Insurance. Ĩ hihi we nĩ wĩtĩkĩrĩte gũthiĩ kuoya insurance ya ng'ombe ciaku kana wĩra waku ũrĩa ũrutaga? Ndũkĩaranĩrie na CIC Insurance. Acio nĩo tũnyitanĩire nao gũka gũkũ nĩgetha tũthome maya na mangĩ maingĩ. Tũtietinda haha cai na karareke, tũingĩre kuo tũmenye ndeto ũrĩa ĩkĩhana. Kĩndũ ũngĩ tuganĩre hamwe twaririe na mũndũ ũkũnyonera shifta wa Maria mũgeithie mũno mwĩre kinyũkia itanga mwendo warekia bureki nĩ kũharũrũka. Na ndĩ gũkũ gũkũ kwanja nĩ kwa shifta wa Maria gũkũ Mũkũrwe-inĩ. Nĩ ngũgeria gwethana nake nyone ka nĩ ngũmuona. Nĩ twaria we twende kasi Production 250. Jambo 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 jambo. Jambo, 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 karibu, karibu Mzuri sana. Yes, mzuri, karibu, mzuri. karibu. Niĩ manjĩtaga Kĩmiti wa Gĩtaũ na inyuĩ nĩ ngwenda kũmũmenya na mũgeithanie kũrĩa mũciĩ. Twambĩrĩirie nawe njamba. Yes. Ndakena mũno gũkuona, nguona TV-inĩ. Rĩu tũronana nawe rĩu nawe marakuona TV-inĩ. Nĩ manyona? Yes. Hama ĩrĩa njĩtagwo Kariuki kana Alex. Alex. Bwana Kariuki. Bwana Kariuki. Asante sana. Nake mam nĩ ngwenda ũgeithie mwĩrorerie mũciĩ. Ĩĩ. Eh, mwĩroreri nĩ ngũkũgeithia. Marĩtwa njĩtagwo Ann wa Mũyũ wa Mũhĩka na tũrĩ arĩmi. Kwenda gũkaribisha Kĩmiti na CIC Group. Mũciĩ ũyũ wĩtagwo atĩa? Mũciĩ ũyũ tũrĩ Icamara. Mũciĩ ũyũ wĩtagwo Mũhĩka Coffee and Dairy Farm. Mũhĩka Coffee Coffee and and Dairy Dairy Farm. Farm, yeah. Koguo nĩ gũkoragwo na ũhoro wa irio coffee na no kũrĩ dairy. Ĩĩ, na nĩ kũrĩ dairy. Asante. Kariuki, nĩ njũĩ no tũrĩaranĩria nawe. Reke we wambe wende ũkorwo ũkĩhata na ithuĩ twarangia haha. Sawa, twarangie. Ĩtiguo? Nĩguo. Thank you. Kĩhumo kĩa mũgũnda ũyũ kwambĩrĩria nĩ ũndũ wa mũndũ ũramuona rĩ rĩa mbere rĩ, no nyende kũmenya mwambĩrĩirie atĩa? Thank you Kĩmiti. Kĩhumo kĩa mbere nĩ kwamba kwenda mahiũ. Tondũ ũtamendete ndũngĩkĩanjia. Na koguo twanjirie ta mũrĩmi mũnini na tũgĩthiĩ tũkũrĩte kĩndũ ta mĩaka 30 ũguo mĩthiru. Na rĩu harĩa tũkinyĩte tũrona o irathimo cia Ngai nĩ tondũ nĩ tũrĩ na ng'ombe 36. Nĩ twendetie kuma last year, nĩ twendagĩtie na nĩ tũrĩ na mbũri 22 nacio no twendetie. Tũrĩ na kahũa, kahũa twĩna kĩndũ ĩka about 18. About to 20 20,000 trees. Nĩ tũrĩ na makadamia, so koguo tũthiĩte tũtukanĩtie ũguo. Ah, nice. Makadamia namo twĩna mĩtĩ 383. Andũ arĩa mũrahota kũrutithania nao wĩra, tondũ nĩ njũĩ ihinda andũ a wĩra nĩ gũkoragwo rĩmwe magakinya handũ ũgakorwo nĩ andũ acio a wĩra nĩ wĩra kũma maintain na kũhota gũkorwo wĩ nao na ũhote gũkorwo makĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ wĩra. Hihi ta tũtarĩrie mũhotete atĩa gũkorwo mũkĩtwarithania na andũ a wĩra? No wendo kũmenda na kũmaiyũkia ta ciana citũ tondũ arĩa twĩ nao nĩ andũ anini. Nao magetĩkĩra and especially nĩ ndĩkiuge ũhoro wa gũthĩnĩka kawaida nĩ andũ andũ mandĩkwo nĩ ũkoraga magĩthĩnĩka, but let me say kuma last year tukoretwo twĩ comfortable na arĩa twandĩkĩte na tũgathiĩ tũkĩmaheaga, nĩ tũmaheaga incentive, nĩ tũkiraga tũkamaikia kĩndũ. Nĩguo koguo wĩra wakorwo wĩ mwega. Mbembe twarĩma tũkamahe ũguo. Production yanyu ya iria no twende kũrora hihi yambĩrĩirie ha na rĩu hihi mũkinyĩte ha na mũrathiĩ mũkĩ-improve na njĩra ĩrĩkũ? Production twanjirie na rita 9 hĩndĩ ĩyo. Na rĩu twĩ rita 250. Na toguo ngugite hindi iyo turari na ng'ombe nyingi tiga tuciendetie ni twakinyagia nguciria riria wiriga ni twakinyitie 300 ma kindu 20. Yes. Koguo production ti njuru kuringana riu na average. No turona we are still favored. Good. Na gwakinya nĩ gũthiĩ mũkĩ improve andika nĩ mũthiaga mũkĩ improve breed iria mwĩ nacio kana hihi nĩ mũthiaga mũgĩcenjagia ng'ombe cianyu kana hihi o iria mwambirie nacio nocio mũkoretwo mwĩ nacio? Aca, o mwaka nĩ twĩtaga extension officers. Okay. Wa Wakulima Daily magoka tũgathiĩ round. Wa mbere kaingĩ rĩrĩa tũraheo mbegũ nĩ ĩkoraga twĩna mbegũ ta inya, ng'ombe inya ihetwo mbegũ ĩmwe. Koguo gũgĩkinya kĩndũ January ũguo February-inĩ ũguo tukenda gucenjia. Yes. And especially mothers nigetha tutigwo na iritu. Uguo niguo twikaga every year. Hari undu ungi ukoragwo ho wa kuhe mbegu ndiu kana hihi ni kuri ndagitari wanyu wa guku in house kana ni kwa kuria Wakulima Dairy kana hihi veterinarian wanyu uria ukaga kumuhera mbegu akoragwo umite? Thank you. Wakulima Daily makoretwo mari uteithio. Tondu acio nio matuheaga hari ndagitari uria stationed here uria ukaga kana tukamwita riria tuona undu tugiteithania na Kariuki. Na koguo anakorwo ni uhoro wa mbegu twambaga kumuria kana ambaga gututhomithia gutwira mbegu ino ndiramuhe ri ino teithio muna na muna kuri njaũ ĩrĩa ĩgũka. Koguo ni kuthie tugicenjagia kuma right now ni tucenjetie last time mwakorio twina mang'ombe maria manene ni tumite hau riu turathie ng'ombe nini. No guthie uguo tuthomete na tukamenya difference ya ng'ombe nene na nini as long as ni iratuhe iria. Guku tukirora guothe gwakitwo na mbaũ kĩeha gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ mwaki ũngiumĩra rĩ mũngĩka atĩa? Thank you, nĩ twĩbangĩte. Yes. Na o rĩngĩ njuge thank you kũrĩ Wakulima Daily manyitanĩire na CIC. CIC nĩ magĩtũhete services cia insurance. Okay. Na to mwaki ona ng'ombe ĩngĩrwara nĩ kũ-depend na stage ĩrĩa ĩrĩ mũno mũno tũgĩkinya kũmeta nĩ harĩa tuonaga ng'ombe nĩ ĩremereirwo twĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ aitũ. Koguo ũhoro wa mwaki na kĩ na ng'ombe gũkorwo irĩ na thĩna, CIC have done us the best. Thank you very much. Yeni na hau twagweterwo ũhoro wĩgiĩ CIC niho ndĩrenda twambe tũikĩrie nĩgetha tũgĩcokereria na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na Bwana Mũhĩka ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria ũtheru ũrĩa wĩ gũkũ ũngĩrora gũkũ no ũngĩgũithia kĩndũ ona gatunda kangĩgwa ndĩrakwĩra no ũrĩre gũkũ nĩ ũrĩa gũikarĩte gwĩ gũtheru na kĩu nĩkĩo kĩrĩa tũtĩtĩrithagia harĩ we mũrĩmi gũkorwo atĩ kiugo gĩaku gĩgakorwo gĩ gĩtheru ng'ombe ciaku igakorwo ci theru nĩgetha cikagĩa na kĩndũ gĩtagwo cow comfort. Nĩ tũgũikĩria tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ karaihu. Tũrĩ o gũkũ angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ kwa Mũhĩka Coffee and Dairy Farm na mũthenya ũmũthĩ ngo tũrĩa tũkĩambĩrĩirie tũgĩkwĩra tũrenda kwaria maingĩ megiĩ ũrĩithia wa ng'ombe cia iria na thutha wa kũngĩrora wega ng'ombe icio cikoretwo ciĩ theru ũtheru nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno makĩria na nĩkĩo tũrenda gũkorwo tũgĩtĩtĩrithia na tũkĩenda kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩithia ng'ombe ciaku nĩgetha cikũhe mbia cikũhe iria ona cihote gũkorwo cigĩkũhũnia ona ningĩ cihote gũkorwo cigĩkinyanĩria mabataro maku we wĩ ta mũrĩmi na tondu niĩ ndiheana ndeto ĩno wega ta ũrĩa mwene ndeto ĩno rĩ ndũreke onake endelee gũtũtarĩria Bwana Mũhĩka jambo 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 ũrĩa ũkuo wega thengio mũno ndĩrenda ũgeithie mwĩroreri na rĩngĩ tũnyite wendee gũtũnyita ũgeni mamu nĩ atũnyita ũgeni rĩu nawe ũgĩtũnyite ũgeni ĩni. Nĩ ndamũnyita ũgeni gĩikaro gĩkĩ gũkũ nĩkuo mũciĩ gwitũ na nĩkuo tũrĩithagĩria ng'ombe ici ũrona gũkũ nĩguo na wĩra wa ng'ombe nĩ tũrutĩte mĩaka mĩingĩ nĩguo mĩingĩ. Good. Naho gwakinya ni riria kana riria twagweta tondu ndagweta uhoro wigie utheru na tondu gwaku ndarora guothe gutiri handu ungiona giko kiria ngirwo atiriri ati ng'ombe icio ni njige na njira iria itagiriire hihi utheru naho ukanagirwo atia no rĩithia wa ng'ombe? Utheru ni namba ĩmwe na credit ĩyo ona ti yakwa credit ni ya mwanake ũrĩ harĩa wĩtagwo Kariuki ũrĩa manenjaga ng'ombe ici. Yes. Na njuge utheru ni maũndũ mothe nyambĩrĩre na kĩndũ gĩtagwo mastitis. Yes. Mastitis yendaga ũtheru and the alternative to ũtheru nĩ ũtheru. Nĩ ũtheru. Na mastitis gũtirĩ kĩndũ kĩ goro gũ treat ta mastitis. Nĩ gũgũkosti mbeca nyingĩ mũno kũhonia mastitis, na nĩ gũgũkosti nginya matukũ marĩa mastitis ũratreat mastitis ndũngĩtwara iria rĩu ndĩri. Koguo ũtheru nĩ kĩndũ kĩmwe kĩ bata mũno mũno mũno, na ndauga ũtheru we owe it to this young man called Kariuki. Nĩguo. Tondũ mbere atanoka ũguo tiguo kũrahana, no tũrakoragwo tũgĩthĩnania na andũ arĩa na andũ acio angĩ tũkoretwo nao na hau mbere. Kariuki ona nĩ ũgũkora ng'ombe ici ikĩbrashwo igĩthambio na brush. Gũkũ nakuo nĩ tũrĩ nginya kamacini karĩa gathambagia. Na nĩkĩo ona kũhana ũguo. Good. Na hau niho ngwenda kũgweta tondũ rĩrĩa mũndũ auga atĩrĩrĩ nĩ ngwenda gũkorwo ngĩgitĩra mahiũ makwa, na arĩmi aingĩ matikoretwo makĩgitĩra mahiũ mao, kuga atĩrĩrĩ ndĩna bima ndoya ĩrĩa ngũkorwo ngiuga atĩrĩrĩ ng'ombe ciakwa ona kaũndũ kangĩũka ta rĩu mastitis mau wagweta, tũtarĩrie bata wa gũkorwo na bima ta ĩrĩa rĩu tũragũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ ya CIC ĩkoragwo wĩkĩ, na we ũkoretwo ũnyitanĩire nao atĩa? Bima ya insurance na ithuĩ tũkũgweta ũhoro wa CIC. Nĩguo. Tondũ ng'ombe citũ tũcincuĩte na tũtũrĩte tũincuĩte na CIC, na ti maũndũ maingĩ ũkũbatara, nĩ marĩ marĩgĩtarĩ mao. Na condition ĩrĩa nene mũno mũno ya gũkũhe insurance no mũhaka ũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo magnet, no mũhaka wĩkĩre karumen magnet. Magnet. Tondũ ngwĩciria nĩ marealizĩte kana nĩ kũrealizĩtwo atĩ ng'ombe nyingĩ nĩ ikuaga nĩ ũndũ wa mĩcumarĩ ĩrĩa ciarĩa. Na wekĩra magnet ng'ombe yaku rĩrĩa ĩgakua, tondũ nĩ ikĩpacĩte on gũkũ nyingĩ, tũtirĩ twagĩa na thĩna wa claim, na gũtirĩ ng'ombe ona ĩmwe tũtarĩ twarĩhwo. Koguo nĩ twĩtĩagĩra ũhoro wa insurance nginya ona kũrĩa tũrutaga wĩra kwa wakulima. Policy nyingĩ nĩ tũmahete nĩ ũndũ wa wega oro ũcio wa kuma gũkũ na mĩrĩhĩre yao ya na mĩrĩhĩre yao ya policy ya claims. Okay. The claiming marĩhaga in time na kĩrĩa ũnyicuĩte. Nĩguo. Naho tukirora nĩ kĩndũ nĩ costly affair ũngĩringithania na mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ hĩ ndakĩrĩhĩra ng'ombe tokorwo ngũrĩha mbeca nyingĩ gũkĩra nginya iria rĩrĩa ndĩrakama mũico wa mweri, kana hathiaga atĩa nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũcio ũratwĩra? Insurance tondũ na no twĩragwo andũ arĩa matarĩ insured it's about 60-70%. Yes. Nĩ andũ ũhoro wa gũsensitize andũ ũhoro wa insurance. Ta rĩu nĩ ngũririkana mũndũ ũmwe akĩnjĩra o ũguo ũrathiĩ kuga atĩ niĩ ng'ombe ciakwa kana niĩ insurance yakwa ndũraga ndĩhaga, na ng'ombe ciakwa itirwaraga, na ng'ombe ciakwa itikuaga, na mũico wa mwaka wakinya no mũhaka ndĩhe. No ngagĩ rĩu kĩndũ ndauga rĩu nĩ ũhoro wa gũthomithia ũhoro wa insurance. Tondũ ũngiuga atĩ ng'ombe ciaku igĩkue nĩgetha ũkĩrĩhwo. Wakĩ benefit na hatirĩ kĩndũ wa benefit. Kĩndũ wa benefit. Nĩguo. Koguo ũhoro wa kũinsure ng'ombe kana o kĩndũ gĩothe indo iria insuragwo nĩ very very important. Na ndakiuga ithuĩ tũtikoretwo na thĩna na CIC na harĩ ũhoro wa kũrĩhwo. Bata wa gũkorwo thĩinĩ wa cooperative ũkoragwo wĩkĩ? Cooperative is a savings. True. Ũngĩkorwo wĩ cooperative-inĩ rĩ, na ũkorwo ũkĩendia iria renjarenja ici ciĩtagwo rĩa huka rĩ, hihi ũkarĩhwo hau hau, mbeca icio warĩhwo ũkorwo warĩhwo ciringi 100 ũtarĩ gĩkinya mũciĩ ciothe, ũtangĩkĩheo 100 rĩu kana 200 macio merĩ wambe ũthiĩ bengi gũtwara mbeca icio. Nĩguo. Koguo cooperative nĩ saving. Ndauma ũhoro wa saving rĩ, cooperative nĩ kũheaga kĩndũ gĩtagwo economies of scale. Tondũ karia gaku rita ĩmwe kana nuthu rita nĩguo nĩ gagakinya nĩ gaka processwo na nĩ gagatuĩka mbeca, no wĩna rita ĩmwe tu ndũrĩ handũ ũngĩhota gũtwara. Na nĩguo nderaga andũ tũtanambĩrĩria processing rĩ, twarutaga iria gũkũ tũgatwara Brookside Nairobi, ngakĩũria mũndũ atĩrĩrĩ, tiga nĩ ũndũ wa cooperative tondũ ũrehire kiro ĩmwe rĩ, na tũtwarire 10,000 rĩ, we nĩ ũngĩhotire gũtwara kiro ĩyo yaku ĩmwe? Ndũngĩmĩtwara. Umoja ni nguvu. Andũ marĩ gũka hamwe nĩ gũkaga wega harĩ mwena ũcio wa savings. Value addition tukirikiriria bata wa nĩ ũkinyĩte handũ ũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo value added, tukaigua kwĩna yogurt, kwĩna iria, kwĩna cheese, kwĩna tũindo tũingĩ tũrĩa tumithĩte thĩinĩ kuma na iria. Hihi ta tũtarĩrie bata wa value addition ũkoretwo wĩkĩ? Hau nĩho mbeca irĩ. Nĩguo. Mũngĩkorwo nĩ mũrathondeka yogurt na nĩ mũrathondeka lala na nĩ mũrathondeka long life, na mũno njuge mwena wa yogurt na nĩ mũrathondeka clean, icio ciĩtagwo high value products. High value products. Tondũ ũngĩtara lita ĩmwe ya yandĩtwo value ĩkauma ĩrĩ yogurt, na lita ĩmwe ya iria ĩtandĩtwo value, bei nĩ tofauti kabisa. Nĩguo. Koguo kwa add value noguo mũrĩmi mũhuko wake ũrĩgĩa kĩndũ, na noguo na inyuĩ kambuni yanyu ĩgũkũra tondũ mũkĩrĩ na mbeca. Nĩguo. Ũtaro waku wa mũthia kũrĩ mwĩroreri witũ ũngĩenda kũmera atĩa arĩa marakwĩrorera na arĩa hihi mũndũ warĩma ona to ũrĩmi wa ng'ombe ona ũrĩmi ũrĩa ũngĩ wothe, arĩmi in general thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya? Tũcoke oro hau atĩ andũ gũka hamwe handũ ha kwendia renja renja, andũ nĩ magĩaga na hinya. Nĩguo. Maũndũ-inĩ mothe. Nice. Thank you muno. Asante sana. Hau niho tukwamba guikiria, ni ngwenda tucokererie o turi o guku gukwamba guikiria gwa kahinda gatari kuraihu, no ni njũĩ ni tugucokereria nigetha twarie uhoro wigie production ya iria guku thiini wa mugunda uyu. Ni tuĩ tutiaririirie uhoro wigie feeding ya guku ria irio, ng'ombe ciheagwo irio. Ni tugucoka tugwete ona ningi tumenye atiriri riakamwo rigukamwo maita maigana hari muthenya. Ndukahutie mutambo ucio, ni turacoka thutha wa kahinda gatari kuraihu. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa gatatũ nĩ gĩtwaranĩria hamwe na Bwana Kariuki ũrĩa ũgũtũtarĩria ũhoro wa routine ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, na ũndũ ũmwe ũrĩa tugire ũreyumĩria nĩguo tũkwambĩrĩria naguo na Bwana Kariuki tondũ ũkĩrĩ o haha rĩ ko haha ũtũgeithie rĩngĩ mwega ndageithagio rĩmwe, ũcoke ũgeithanie kũrĩa, ũcoke ũtwĩre rĩtwa rĩaku na wĩra ũrĩa ũrutaga thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Kama rĩtwa nĩ Kariuki, ndũgamĩrĩire gũkũ at Muhika Farm, tũrindana na avocado, kahawa na the farm, nĩkuo ndĩ mwena-inĩ wa area rĩu. Ita twĩre gwakinya nĩ gũfeed, ũgũcifeed atĩa tondũ ndaigua hena iria newly carved, kwĩna iria cirarĩ steaming up, kwĩna iria rĩu cirauga ciĩ dry, gũfeed ũfeedaga atĩa? Na nginya tũcaũ nĩ ndona kwĩna tũcaũ. Tũcaũ twĩkuo. Ha gũfeed twanjia mũno mũno ng'ombe nĩgetha ĩte iria in the dry period. Hau nĩ ũbatiĩ ũmĩhe irio wega nĩgetha ĩgĩciara harĩ within the 60 days, mĩeri ĩrĩ ĩrĩa tũndũraga ng'ombe nĩ ũkorwo ĩkũhe production ĩrĩa ĩrenda, either 35 or more. Swing yakwa ndĩmekaga na ũrĩa ng'ombe ĩyo ĩrahe iria, nĩguo nĩgetha ndĩmĩ dry rĩ harĩa ũguo rĩ, he kiro iria yarĩgĩrĩirie, he ng'ombe ĩgĩragĩrĩria na kiro 15 tũkamĩhingĩra hau, na hau twanjĩgĩa na kiro tũkĩrigĩrĩria kũmĩ dry rĩ nĩgetha ĩkinye na yaciara rĩ kũmĩhe kiro 10 cia irio. Steaming ya ng'ombe ĩmwe rĩ tuma harĩa twatigara gũkama rĩ nginya mũico rĩ ĩkũhete kiro 10 10 10 10 daily. Nao mwisho wayo nĩakũhe kũhe iria iria harĩa harĩa rĩ yaciara yacokeria na gũkũ. Asante. Naguo cumbĩ nĩ ndĩrona hena ũrĩa wĩ harĩa wa ihiga. Nĩ cumbĩ ũngĩ ũkoragwo ũgĩtukanio na irio rĩrĩa mwakorwo mũgĩcihe? Yes. Na bata wa cumbĩ ũkoragwo wĩkĩtwo tarĩria? Bata wa cumbĩ ũndũ wa mbere nĩ minerals. Kuna magnesium, the calcium self, the phosphorus. Iteithagia wakama iria rĩrĩa rĩ nĩ ũruta calcium ĩrĩa kũrĩa iria-inĩ ndwaga nginya protein nĩũcokia mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ tondũ iria rĩngĩ na content nyingĩ. Nĩ ũndũ wa ng'ombe yaku ũtuĩka ndĩrahinyĩrĩrĩka rĩ, cumbĩ nawe kũigania cumbĩ wa kũrĩka. Good. Haya, ng'ombe ici ndĩrona cigĩte into like ithatũ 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 ithatũ. Hena gĩtũmi gĩa gũkorwo ciikarĩte ũguo cirĩ ithatũ ithatũ? He ithatũ ithatũ rĩrĩ nĩ competition, to this competition ya irio, tondũ haha kwa ici na kĩrĩa the chain ya neke ci harĩa feeding trough-inĩ. Rĩu haha ithatũ ithatũ rĩ nĩ kũhota kũ balance irio ciacio harĩa ĩyo na ĩyo na ũguo according to the trough ũrĩa yona ĩkanĩtio. Nĩguo. Ĩĩ nĩguo. Kwĩ mwĩroreri rĩrĩ, ng'ombe yake nĩ anjia kũrũgĩra na ndũĩ ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩheo ndume. Rĩmwe andũ nginya maceragĩrwo. Na mũndũ acererwo ũgakora kana akahe tene maybe ithaa iria citagĩrĩire. Hihi tũtarĩrie we wona nĩ anjia kũrũgĩra rĩ, wĩkaga atĩa? Ndanjia nĩ ana kũrũgĩra, the fact remains tamĩtama tũmĩtama tũgambaga mũno gũkũ kwania kwania nĩtũkwania kamũtama nĩ gegũkwĩra mũno. Exactly the time rĩrĩa wona ũbatiĩ heo ndume ĩrĩa ĩhoreru ĩhoreire, he mathaa tũtaraga hau rĩrĩa yanjirie na rĩrĩa ĩkũrĩkĩrĩria, tugaga the period of 36 hours, but kũringana na veterinary rĩ tũraga mathaa macio me gatagatĩ-inĩ, ĩkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ ĩkoragwo ĩhoreire nĩyo tũkũmĩhe mbegũ. Na mbegũ cianyu ciothe nĩ cia kũhe na AI? Mbegũ citũ ciothe nĩ cia AI. Gĩtũmĩ gĩkĩ nakĩo tuona kĩa nĩ gĩa gĩa flake kana nĩ gĩa kĩ? Gĩtũmĩ gĩkĩ nakĩo kĩ harĩa kĩa. Kĩu nĩ kĩ flake view. Ĩ Na ti nyoneki mũno. Ti nyoneki? Yumĩte Germany. Yes. Gwĩciria nĩ wakĩona ũrĩa kĩhana. Nĩ kĩihũrĩtie. Yes. Yeah, kiumĩte Germany. Yes. Iyo nĩ part of investment. Nĩ part ya capital. Ĩ hau. Nĩguo nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ megũgĩitĩra mata mũno. Nĩ ũmwe wao. Rĩu rĩ harĩ ũndũ ũngĩ ng'ombe ici gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe ĩyo nĩ ĩrathiĩ ĩkĩongagĩrĩra iria production yanyu nĩ ĩrathiĩ ĩkĩongagĩrĩka. Hihi nĩ hena ũndũ mũkoragwo mũgĩka kana nĩgetha mũrĩmi ahote gũtaũkwo ng'ombe yanyu okorwo yambĩrĩirie nĩ tuge tuma 20 ĩgathiĩ ũguo nĩ ũigua nĩ yakinyia 30 nĩ yakinyia 35 nĩkĩ mũkoragwo mũgĩka? Kĩrĩa tũkoragwo tũgĩka rĩrĩ the same tũroraga production ya ng'ombe ĩyo ũrĩa ĩhana. He ng'ombe kĩmĩtĩ ũngĩhe irio kiro ta 20 na bado ĩgũkũhe iria. Nĩguo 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 nĩ ndĩcionete. Nĩwaciona? Twa consider breed. Breed ĩrĩa ĩ nayo nĩ njega. Rĩu breed ĩno yothe ũngĩrora ici nĩ Fresian na kwĩna Holstein Fresian. The same na Fleckview of which nĩyo cia German. Yes. Ng'ombe ĩno rĩ nĩgetha tũkorwo nĩ twaingĩra production rĩ tũkorwo maũndũ merĩ feeding yayo na tũmĩrore mĩrimũ. Feeding yayo rĩ ũbatiĩ nĩ gradual ndũgacenjie kĩrĩa wamĩbinda okorwo nĩ wacenjia kĩndũ rĩrĩ ũthiĩ wongereirie ũguo. Rĩu hena composition ya either kina Dusan, Desmodium, the silage itself na compost. Icio nĩcio ciongagĩrĩra iria cina more protein. Rĩu haha ũguo twĩkaga atĩrĩrĩ tũheaga silage in way tũkahe ma greens nĩ ũndũ wa kũgera production itũ. On hau hau rĩ no tũkũhe irio tũkũgera bran na maize jam kũgera energy. Okay. Tũroraga hau. Secondary nĩgetha ng'ombe ĩyo ĩratuĩka nĩ yanyihia iria rĩ tũroraga mastitis. This is the main common ya kũnyihia iria nĩ ĩnyihagia iria mũno. Yeah. Na mastitis gũkama mastitis nĩ kũkama biũ. Kũnina biũ. Kũnina biũ, kũnina biũ. Nĩguo. Na ũtheru. Gũkũ rĩu mũhũthagĩra mũtihũthagĩra macini gũkorwo mũgĩkama koguo mũhũthagĩra moko. Tũhũthagĩra moko. Nĩguo. Yes. Mbeũ njĩthĩ na ũrĩmi ũngĩenda kũmera atĩa? Mbeũ njĩthĩ na ũrĩmi? Yes. Ũrĩmi wĩna umithio. Nĩguo. Wĩna umithio. Nĩ ũndũ ũreciria andũ mũndũ mwĩthĩ angĩingĩrĩra na marute na mahote kũgĩa na mbeca. Maybe ta rĩu mũndũ oke agũre gacau akorwo ena nduthi yake nĩ atwarithagia na nĩ ahota gũthiĩ gũtuĩra mabebe ona kana nĩ ahota gũtuĩra thara akahota gũkorwo akĩrĩithia ng'ombe ta ĩno na ĩgakota gũkorwo ĩkĩmũhe iria. Ĩni ũrĩmi wĩna umithio kĩmĩti. Wa mbere gacaũ karĩa kũrera ndĩ thikũ nyinyi nĩ mwaka ũmwe Nĩguo. Kagĩe mbegũ gaciare kangĩ. Koguo nduthi ĩrĩa wagũra harĩa rĩ ndĩkũrega gatuthi kangĩ no ng'ombe ĩrĩa ĩna kagombe kangĩ. Koguo kĩndũ kĩrĩa no kwĩĩtĩkĩra wĩtũme na wĩtĩkĩre wĩra ũcio nĩguo ũkũhe kĩrĩa ũtarĩ na nĩ ũkuona. Thank you so much. Rĩu rĩ ngwenda ũrore harĩa ũtũhe namba cia thimũ iria tũngĩmũnyita nacio na ningĩ ũtũhe ũtaro waku wa mũthia tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra. Yes. Yes. Niĩ ngũrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ nĩ wega mũno gũcera kwa Mũhĩka Dairy Macadamia Farm and Avocado Farm. Kwĩna nginya avocado mariganĩirwo hau. Kwĩna mo. Kwĩna nginya avocado. Kwĩna mo. Ah wow. That is good. You are all welcome gũkũ kwa Mũhĩka Farm. Yes. Gũkũ mĩrango nĩ mĩhingũku. Nĩguo. Gũka kwĩyonera na gũthoma kĩthomo kĩu no kĩega. Yes. You are all welcome. Asante sana. Yes. Tuhe namba cia thimũ. Namba cia thimũ ũgũkinyana nacio nĩ 0722 25 5828. Ũgũtũgĩra namba ĩyo mũkwamũkĩrwo wega. Nĩguo. Nĩguo. Na nĩtũkũhota gũka gũthoma. Ĩni. Asante You are all sana. welcome. Athengio mũno. Reke tũrekererie na ithuĩ tũhote kũrĩkĩrĩria. Nĩguo. Asante sana. Ũmũthĩ ndũkũnyua iria. Ati ũmũthĩ wakwa ndikũnyua iria. Acha. Nĩkĩ? No rĩkuo. No nĩ ngũthiĩ kũrĩa factory. Ĩĩ nĩguo. Ngwanjethere kayoga. Nĩguo. At least by the way mwesh nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ mwĩkaga value addition ya iria. Nĩguo. Nĩ mũthondekaga yogurt, nĩ gũthondekagwo cheese, nĩ gũthondeka indo ngũrani ngũrani. Ciĩkuo. Koguo ngũthiĩ gũcagũra kĩrĩa. Gũcagũra kĩrĩa ũkwenda. Thank you. Na kwĩra Nyambura. Kabuĩ. Ocio nĩ ngeithi ciatũmwo hau direct kwĩ Nyambura wa Kabuĩ. Koguo Nyambura wa Kabuĩ ũrĩ o harĩa ũrĩ ũkĩenderea kuonia andũ ũhoro wa magetha smart onawe nĩ wageithĩkĩra ũrĩ o hau. Thengiũ mũno nani ngacokia ngatho cia mwanya kũrĩ we mwĩroreri wakwa we twakorwo tũrĩ o nawe kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra o nginyagia ihinda rĩakinya rĩa kuga twĩrĩganwo. Ngatho ingĩ cia mwanya nĩ kũrĩ CIC Insurance nĩ gũkorwo manyitanĩire na ithuĩ gũtũrehe gũkũ gũtũthomithia na gũtigĩrĩra atĩ we onawe nĩ wahota kwĩgĩra na kĩndũ gĩtagwo insurance nĩgetha kaũndũ kangĩũka gataraire ũgakorwo nawe nĩ ũhotete kwĩgita tondũ tugaga kwĩgita ti guoya. Niĩ ndĩrenda twĩkaga ũtatiga ndakora na nĩho ngwenda tũtigĩre hau nĩgetha Nigetha nginya kiumia gigoka Jumatatu tugacemania turi o haha tuthome maingi megiĩ ũrĩmi. Njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ, tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete, mũgambo wa mũrĩmi. Tuganĩre hamwe twaririe na mundu kunyonera mundu witagwo Kamara amugeithie muno kuma kuria na nyuki. Yes, nĩ tũcemagia ũguo na ageithĩke mũno makĩria na ngeithĩrie jeshi ĩyo ya kũrĩa na nyuki. Thank you sir, Mr. Kamara, twaririe.